Kũringana na arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Baringo ya Rũgongo, mũrimũ ũcio ũcũngĩrĩirie ikuũ cia mbũri 500 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Jackson Kipkalon, ũrĩa nĩ cibũ wa itũra rĩu, nĩ akaĩte akiuga nake nĩ agũmĩirwo na njĩra nene kũrĩa mbũri ciake itinahonoka na kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũcio ũrĩa ũragĩte mbũri ciake 30. Serikali isipochukua hatua itamaliza wakulima. Nataka sasa niambie wasaidie hawa wananchi wetu, kwa sababu wana sita, hii ndio wanategemeo yao, chakula na kila kitu. Bila sasa hiyo imekufa, hii jamii itapata njaa na watoto watakosa kusoma. Kũringana na Jackson, nĩonete mbũri icio inyitĩtwo nĩ ndariri cia homa na thutha wa mathaa manini ikĩgwa na gũkua hau ũndũ ũrĩa ũmũmakĩtie makĩria. Mũrutwo mwanake nĩ aratara hathara kuona rĩu gĩthomo gĩake nĩ gĩatiranio kũrũmĩrĩra mbũri ciake iria ararĩithagia cia kwendia nĩguo imũhotithie kũrĩha bithi kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũcio na gũkua. Mbuzi yenye wamekufa mpaka saa hii ni 15 yenye imeenda. Sasa wenye wamepaki not less than 15 ni wachache, lakini hiyo mbuzi sasa ndio nilikuwa nikitumia kwa shule. Kũhana ũguo, ndagĩtarĩ wa mahiũ Jeremiah Kipsang nĩ ambĩrĩirie gwĩka ũthuthuria mũhinyu kũmenya kĩhumo kĩa mũrimũ ũcio, akiuga ndariri cia mbere ironania mũrimũ wa pneumonia. Normally it becomes a big challenge to treat because it's a viral disease, and then it attacks the lungs. That is why you could hear the goats coughing, and then the lungs normally collapse, and then the goats will die. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.